Alleluia, kanisa. E da shoki agado, na da mushokeri agado, inyumura jitorena. Draga delia letoria gai, netodua gotueda. Oshua tomatu onane, natonyitane na jiraino. Ya otuga taoyo, nidra shokeri a letoria ke gado. Hamare tuane Apostle Judy, hujagia na kanida wa Global Gospel Prophetic Ministry, Kiserian. Na riu ne to kwa bereria joketa na domereri jega ni todo ne gweda we wana getwa na we wana getwa ni muturire ukideri o hau dogatha mie metabo yaku ni todo de na domereri yaku roshine rwega leke itohoe baba katika jina kula Yesu Kristo mwana wa Mungu awa mwega mudharu na mudhiku ore mwega ore mwagereru aida ine memode baba Doka jira inesia kugai wa kere kanino. Negada tore kanina na wata mwana na ide. Maide na madama jahu. Wene we oe gai wakwa na mwadhani wakwa. Geto nikia odehe gai wake gogona. Deine waga ikarogeke jahu my father. Deine wati viena Ezra dear Lord father. Wena geto nikia kakia gereru gai. Na wena geto migi ya gotoma gogos, eh? Baba goina mererake gweta baba. Newe keta wega ne maigeda ne erireria. Na newe keta wega todo ne wakinya neria. Newe keta wega todo ni okuhara duaku. Newe keta wega ne todo mudamaki. Nemeko emenya haria mare baba. Ni oko maruto oko boy ne muadhi wakwa. Na ni oto mame thiere matare ohe. Deine ware tore Jesu Kristo. Ne dage sokia gado. Ne todo wa TV na mudhe jeri. De sokia gado ne todo wera leri gai. De sokia gado ne todo wa ware ya gai wito muega. Matomete agorwa de goko hide na madhamaya. Kumore ya munene kinyore ya munini. Hawaii. Gete kerale watu watu omu ya gai. Negada nareo reto wali ya kule waso. Deneana moko ine maku baba. Daneana otugata umoko ine maku. Tuare kereria, tore guatanero, tuare kereria, uoharete aduaku, tuare kereria, homa kinyeire, baba nawe te gosha, nawe te apararia, nawe te togeria, nago kumye matuko mako amode, nida soki agado, nada kwa bararia, nada hueterera, nane deino ware tuare Jesu Kristo, muru wakai, daho ya nada soki agado, amen, amen. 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 Nekwata iyo da tuamo kira hinya ore umaneta na kurewe. Netado gai mwene mwene hinya wode. Ni araku wano hari ora jedora. Na konori onyamare kete. Na konori otage kete. Na konori awena ruwaro ike. Na konori awena dhena moike. Na neki adomete hari wewe. Roshine ruwaga negeza gwere atere. Ena made komego otara. Ena made komego wokinyo kithia. Na ena made komatheru. Ngoroga mana moro shine ruega. Nane made konego diege shejegia. Kwa wago shejia toria dera shejia. Horo taidera riane roho moderu. Made kato kwa bereria. Ne Psalms 129. Psalms 129. Made kone Psalms 29. Nekaike mana nyamaria. No matire mahota. Nekaike mana nyamaria. We Israeli taiga obuo. Nekaike ma. Mana konyamaria. Kumori omonini. No matire makuhota. Geto mikeri ake gira gio hotuo. Geto mikeri ake gira gio thire. Geto mikeri ake gira gia. Wage wokoruoho.
ni tondu ngai ni aramenya atire ni kaige mana kunyamaria no ninge matire makuhota ni tondu ni atire ni mamenyerire gukunyamaria ni mamenyerire gukuonanga muturira wakure ugekunderio nio ni maugaga nio ni mathiaga nio ni mekaga uria mekwenda ni kaige mana kunyamaria maturaga mathiaga nigetha makuohe nigetha makunyamarie ni kaige mana kunyamaria niguo maandiko maranjira we Isiraeli ni kaige mana kunyamaria we ndungata ya Ngai ni kaige mana kunyamaria we apostol we muhunjia we mukenya ni kaige mana kunyamaria no gikeno giakwa rucina rwega mana kunyamaria niguo no matire makuhota niki ni tondu utungatagirwo ni Ngai munene ni tondu wakwendwo ni Ngai ni tondu wakwendwo ni Ngai magakunyamaria tu agakuhe rutha akamahe maikare hau magikunyariraga no nginya muthenya wa umuthi utuike utari muohe ni mundu kindu kiria twikite ithue ngombo na ndungata cia Ngai ni turanyarirwo muno na ni twanangagwo muno twanangagwo ni tondu wa kioneki kiria gi thiini waku kana konagwo ge kanini kiria karakura gatuike nyota yaku ikoorwo nyota yaku ikanyitwo nyota yaku ikahurunjwo nyota yaku igaikio rungu rwa iria ikanangithio maundu ma guku thi nikio raigua kwena ingi maratwara andu kwa devil worshipper hari agene kwa devil agent hari agene kwa rumirati hari agene kwa wachawi hari agene kwa waganga kwa uwada na wakonyarira uwako kwa goma ukama togalia ukama kinya hari yao marenda makinye noni atelele nekaige mana tunyamaria no matire matuhota ithue tuhana ota Ngai mwene aria matongoragio ni Ngai gutiri hindi mangihoteka ona mangika atia ona mangithiiku ona mangihana atia gutiri hindi marikuhota itikania nani ni tondu ni kaige mana kunyamaria no ninge matire makuhota matirega ukuhota ni uria uri na hinya matihotaga ukuhota ni uria wi na ugi ona uria ui muro wira wa mbara no tondu uria wi thiini waku ni munene kurio ni ui mbara kumakira ana rua nyingi aroereire ciana cia Isiraeli na akira Firauni ni ihinda ria andu akwa mathie makandungatire maime bururi wa ukombo nigetha mathie makandungatire hagituana matua aya gutira na kondo marathie ni tondu ni mamenyerete sebeseve akiona aria marakuha tute ni aria mamenyerete gugutumira ta garbage magagutumira ta kindu gitariho magagutumira ta kindu mangioa maribaribe ni kaingi mekaga uguo ni tondu ni mamenyerire kunyamaria ciana cia andu ni mamenyerire gucioha ni mamenyerire gucianaga ni mamenyerire gucinyarira maturaga mekaga uria mekwenda nigetha mone uria o marenda kuona rucine rwega ndina ndumiriri yaku we munyarire we mwanange we uthukangiirio mawira we uthukangiirio ciana we uthukangiirio muturire itikira kuririkana atiri ni kaingi mana kunyamaria aiya no matire makuhota na this time around matigutuika gukuhota na matigutuika gukunyamaria ni tondu ni atiriri Ngai mwene hinya wothe ena hinya na uhoti nikio maranyamaria bururi o uria makwiendera bururi witu magatuika andu hendi magatuika gwikaga uria mekwenda ni tondu ni mamenyerire kunyamarania aya ni mamenyerire aya ni muhiniga wao ni wakunyamaria kiruga ni gia kuharagania mekaga uria mekwenda mageka bururi uria mekwenda mageka
negia kunyamarania okehumo kiao negia kunyarirana we munyarirani oyo nimeraga tenere kehunjo geke nehunjo tiereke we unyariraga tutigutinda tukiguthinia ni unyaririe bururi muno ni unyaririe mecie muno ni utuekire kiwinya muno ati ndienda kuona muthuri arugamite niguthie kwago kunyarira kuwananga wewe mohunjia urarugama na kora ino ukameruta hwaine ukamekeraga kiroko ti utheru no thiku urugamite naguo unyaririte kanitha wa Kristo. Oh, my God, my Father. Kanitha ukaunyarira. Ukanyarira kanitha mukuire. Ukanyarira kanitha wa Jesu Kristo. Ni tondu wa taito ciaku. Ukona nawe kiore wothe ukwenda gwika. Ni tondu wina taito ya apostle. Ni tondu wina taito ya reverend. Ni tondu wina taito ya bishop. Kanitha ugagatua kerungu rwaku. Ugekaga kanitha wa Ngai. Auria ukwenda. Mutumia uria mwega atuikire waku muthuri uria mwega atuikire waku kau no kunyarira hey we kenyarira ni eke thina bara kunyarira no muthenya wake atomuthi rio wale tuike nduma kuri ciana cirahera muno ni undu waku ni tondu wako manyarira. Kore siana si street in right now. Ne todo wa kuko manyarira. Wathiri oge siari dia mahu. Oke anaga nyina. Aki aga mweoko. Age tuyo kamo maraya. Hey! Kenyarira nigeke. Otora ga wanaga ga siana siawa. Because of what so called your title. Your title is nothing. Your title otile kondwela agotwara. Muthenya wake atomothe riwa letweke nduma naguo muthenya waku ugaroroke ukahana utathakame ukeyuria ugwika atia na riria ukarekia kwahumbirwo na gitiri muthenya waku wakinya ndukahota gwitetera ndukahota kuga na arikorwo ni ngai ni tondu ni wamenyerire kwananga icio nicio irio ciaku ucio niguo huroko waku utanyaririte ndungata ndoiguaga ta kurakia utagoithitie ndungata ndonaga ta uri na mihomu we kinyarira ni giki thie na mbere kunyarira muthenya waku ni uroka na tondu ni urakia ikara hau naguo ukamenya atiriri ni weragwo ni weragwo ati kunyarirana ni unyaririte muno ko utangigika mathabu wone maundu maria wikite thiini wa bururi wa Kenya ko utangigika mathabu kenda icio ciaku itakwiraga ati ndure na time you don't have time kaita gikwiraga ndure na we ndui na ndui na uyu urakuhotwo hehete ndirahunjagia ngoiga ningenaga muno ni saitani ni tondu ni amenyete ngoro iria thiaga kuri cio ni ngoro iria hotho na ngoro iria itarite enough irio cia kiroho enough ni tondu ni twamenyerire miri ino ya kubutha ikihonio wega igaikara wega tari wa ndora njainete ngaikira mukawa ngaria kiria ngwenda ngaria kinyio kiria ngwenda ona kunyua nganyua ngaria wega nganyua wega ngariganirwo ni mwiri wa kiroho ugathie na mbere kuhinja uyu ugathie na mbere kuhinyara uyu ugathie na mbere kwaga thakame ugathie na mbere ugathie na mbere urikeinaga uri uria rorainwo wanaguo kahurutwo ta kahurute ni tondu turi na kindu thiini waku mahoya maria we utigeirio utigeirio mahoya ma cai ati ndungihota guthie kurugama na ikonia ithaa igima ona mathaa meri ndungihota ni tondu ni wahumbirwo riri ungi na ugitwarwo magongona-ini maingi magongona-ini mangi ugithie to another level level iria njega no ya Jesu Kristo na hinya uria mwingi mundu agiaga naguo agatoria mbara cia mwiri uyu ni kurigana na kuriganirwo
ni magogona mothe ukoya ida ugakorwo na time with your God ugakorwo na ida ria fasting and praying kuhoya nokuo kungituma ugairwo igai ria magogona mawega make ona niä ndå koige ndarä mwega må no ndanyariragwo gågå kä ra ndanyarirä two gågå kä ra no ngä gä a na hitho hitho ya gå tå ra harä jesu nyä ndä te tu o kwä iguithania na ngai niä tikåringä rä rio ndaringä rä irio ngä honoka na ndahonokire ndä må tumia å cio mwä thä å guo no ngä gä a na hitho ya gå ikara thainä cia ngai wendo-inä wa ngai atä rä rä tikuga atä rä rä ndicemanagia na magerio njemanagia na maingä ona maritå må no no nä atä rä rä nä harä hitho tigai kå ria gwathirä atä angä gä a na å mä rä ru akumbå raga mwathani nä gå tua ndatuire igå rå ngå na rä a gå tungatä ra kristo nä gå tua ndatuire matua marå mu ma gå tungatä ra kristo ndacemania na atungatä ri ngatungatä ra kristo ndacemania na athenjä ri ngatungatä ra kristo ndacemania na må ndorä rä ngatungatä ra kristo na hena wa iguano na ngwatanä ro ya roho må theru wega nä kå menya atä magongona marä a tå rä koragwo namo nä makoragwo na irehi wega nä kå menya atä mainya ma magongona marä a matå koragwo matå thiårårå kä nä makoragwo na irehi maroho ma magongona marä a tå rutagä rwo nä thä na kwenda kwayo ngai nä makoragwo na irehi ä tä kä ra kå menya atä rä rä gå kena nä andå arä a mahetwo kå menya acio matingä hotwo mbara-inä na mbara rä haga rä rä a å tarahota kå hoya mbara ä haga rä rä a å tarehorithania nä ngå ya å ra niä nä ngå ya nä kwä yaå ra tå kwä yaå ra nä getha tå gä e na thiri ä no ya kå menya atä rä rä ona manyananga no ndä gä a na gacä ra ona manyariga no ndä tä kwo nä ngai wakwa ona manjä ka atä a no marä gä a na ihinda rä a kå ndekerä ria nä tondå nä kä niä ndungatagä ra ngai å rä å rä muoyo nä tondå nä kä å tungatagä ra ngai å rä å rä muoyo ngai nä akå ä å tungataga å rä ngombo å tungataga na mänyamaro å tungataga o magä kå nyariraga o magä kuonangaga nä watuä kire ndaraca nä watuä kire kä rä a mendaga nä watuä kire kä rä a mahoyaga nä watuä kire kä rä a meriragä ria mekaga å guo megarå rarä makegarå ra nawe wona matua gå koma rä magakoma na ciaku o Jehova nä må thingu na å thingu wake nä wa tene na tene mä hä ndo Jehova Ngai nä amä å horaga na agatiga ciana ciawa cirä free ikahota kå må tungata freely Firauni hä ndä ä yo arä na å camba na akiuga aya niä mthingä reka mathiä kwanza Musa oririo atä rä rä no å cio na niä ndikä må ä ndoä Jehova agä tua nda må ä no å cio må ranjä ra må thiä må kamå rutä ra igongona no å cio nä tondå wa kä nyå rå ri nä tondå wa kwä igua nä guo mekaga nä guo maigaga nä guo meharagä ria tondå nä atä rä rä nä makå rutä ire igongona enough na makona gå tirä na kå ndå å rathiä na makä menyera å guo nä guo kå rä no nä atä rä rä nä kore ngai matuinä nä kore ngai å taconoraga wothe å mwä hokete å yå ti mwaganu twa mwä tå tikå ra na we mwanangani å yå å tå raga wananganaga na å tå raga å nyariraga kä nyarira nä gäkä takata keno we son and very son you die like glass thiä na å thome nanie mandä ko marä thä inä wa Isaiah 33 Isaiah 33 atä rä rä we mwanangani å yå na we å rana we mwene ndwanangetwo å tå raga wananganaga å tå raga å nyariraga bå rå ri å tå raga å nyariraga kanitha å tå raga å nyariraga biacara ciene å tå raga wanangaga ciana ciene ndwendaga kå igua magä thoma ndwendaga kå igua bå rå ri å rä na thayå å
uturaga ukoragwo wigikorwo tondu wira waku ona woneka tori mundu kuri omore mundu gutari ona woneka ukiuga haria mbere mwathani aragocwo aragocwo muthenya hwainä ukaigira kuri ngai ciaku mwanangani uyu onungaga ukwananga utoragite wiguaga tutarite githeri utoragite wiguaga tutanyuite cai tondu ni wamenyerire na ukimenyera tondu mau nimo magongona maria wee wiriragiria twendaga kuona bururi uri na thayu twendaga kuona atongoria maikarite wega twendaga kuona mutongoria wa kanitha munyarirani uyu twendaga kuona mundu waguraga kari na uthina ha anagana piu thoma maandiko maya wega na korwo twina bibilia sms me I'll buy one for you nigetha ukorwo ukimenya wegiko igoro ria giko tutingikoina merera wee ndungituika ngai nigetha tukoina merera nigetha wohore kana wericukwo utige gwika uguo urenda gwika thie na mbere kuonangana Father in Jesus' name. Father! Aterere! We mwanaka niyo. Na we duanagetu. Ona nige. We ulea nagira ngoro. Na we dorere iwa. Madiko maradera wega. Lili okarekia. Woo! Lili okanoga. Hey! Lili okakora. Haiya! Kianaka nigeke. Kianaki furori mwega. Furori otaga gaidia kana mai. Moshie mwega wakorira we hadeta. Okiona wega we wira waku ne kuonaka meshie. Gai. Mwadi wakwa. Jehova. Gai. My Lord and my God. We kianaki geke. Na we duanaka guwa. We urianagira ng'oru uthiaga na pages ciene totari yaku ungihota kwihotora nayo uthiaga na guoya ugaikara na guoya uturaga we insecure ni tondu wa kuigua ni kuhotwo urahotwo ni tondu ni wamenyerire riria uri very high ta mundu anyuite njohi ugaikara oro uguo wiriragiria kuonanga muthenya uria ugatiga kuonanga itikira kuonanga piu ananga bururi piu ananga ciana ciene piu thi ukimarutithagia mahu thi ukimabutithagia wira we tiwe ngai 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 thi ugikaga uria wothe ukuhotithio takata keno na ngukwira ngumenyithie wega thiku ciaku ni nginyu na riu ni kuhuma urahuma urahema sasa ugothie gwetha oxygen uremwo ni tondu ngai ni ararikia nawe soon and very soon you die like glass ndugutura witigiritwo ni ngwenda uririkana na ngwire wega ciana cia isiraeli riria kijitu giokire giokire gikaingira gikamoria gikametiira marora kioga giokio marora uria hana makaingira mikuru-ini marima tutikoingira marima ni undu waku shame on you shame on you we are ambassadors of Christ na tukurugama haria hari haitu nake ngai witu aturuirire undu uria ngukwira ni aterere ngumenyithie thie na mbere kuonanga tutiragwetigira riu na gutiri wa kuingira marima hey! Ni twamenyire guikara na utheru na uthingu hey! Na ni twamenyerire magongona ma kuhurwo tugateremwo kinya migongo tutiri undu tutoe no ngukwira atiriri ndothie haraihu ndirakwira ndi munabii ngombo na ndungata ya ngai ndothie haraihu riria tuo gutiga kuonanga ndirona utigaritie kahinya kanini otakangi riria tuo gutiga kuonanga uguo utiga kuonanga bururi
atere unekole nado ona maimete ya forori magathie gucaria disiki ya kila siku unawafuata huko hawawezi rudi na ni nyumbani kwao tare kwa sosho kwa shame on you matike hota unakuona marua draora kwa sasio me death maeo huru tuere tuone gai kori atogadie tokinyithia magoro kuna siri nego gatio kagwito kinyithia magoro na we amoranie na magoko na mothe oine roro hamwe nanie nego ya ora nie nego ya ora nego ya ora meri ga ya de merito nega da hota kwaleria baba eni nego ya ora ogota wothe we okorere iruo kianagwo no kanageka ni tondu wa kwaga so called mahoya wa matuira ni irio cihutho muno tene ona agikoyo mari agikwa makaria doma makaria mariko magicoka magitan around makiona toido toto seve seve chipsi togo kotoria togo thiururuka akaiguari gucio kuogu ni gukurenda ucio ni gumwiri urenda no mwiri wa kiroho urenda indo cina hinya na indo cina hinya ni mahoya mahoya prayers fasting and praying ikikeirio ciaku wone ugicoka haria wari na wone ugithio na mbere gukira hau hari wone kigongona giki kia ngombo ino gikimumuka makiendaga na matekwenda ngai kiromumuka makiendaga na matekwenda oikai hey, kikiendagwo na gitekwendwo magithiaga hey, kai ay ore mahitukaga ta roketi mwathani ni tondu ni agukuhe hinya mwathani ni tondu ni agugucokerera turerwo tucokerere ngai witu na tha ciake ni nyingi na tha ciake ni njigu ndagukuria kuri urari ti agutinda ugithumbura ukiuria ni akunjuria kuria ndirari apana no kariko mukuria nake ta mwana na ithe mwambiririe kuina ruru nie ndikwenda ngai umenyaga tiro statement turandika Niaramenya hari ore. Niaramenya hari orare. Na niaramenya riu ni uramukaya. No kumwira tiriri, ni doka oguo ndarie. Moko matheri doka oguo. Nigetha uthambie. Na undu ringi kwira na thiri ya mahoya. Ni kwamba kumenya ithe witu uri iguru. Wamenya Ngai witu akoragwo iguru. Wamenya ati ni urathathaiya. Ukamba kumuthathaiya. Ukamba kumwambararia. Ukamba kumutia. Ukamba kumurecognize. Na ukimwiraga baba, ni ndi mwana waku wa rwendo. Ha nejo ni akukorwa kioria wathire ku ukiriganirwo ni muhitwa wathire ku ukiriganirwo ni kareko tigana na macio ni tondu uri akuhana na uri mwaki wa kanete ndoguthie na any excuse ida wito uri igoro eto ari akunere ya muruo tigana na mautu maike we hapo wa murere to ari Jehova hapo uri igerere muthiriko hapo uri igere to ari uri mwihoko tigana na mautu maike atiga kuhitwo ni maundu wona wakinyo hau mwiri atirire ha uthamaki waku ni uke uthamaki wake woka hey maya mage mothe ayayaya gai maya mage mothe uga maya mage mothe megukorwo mari history maya mothe uragerera igutuika iyo cia mugendi maya mothe urari namo magutuika maundu makuririkana maundu makiririkano mau ni mogukorwo namo na wona weigua ukuina ruru paranena na deruga doi nikwihokete ngai wakwa njirigire ira muthenya mweru wa kuhurũka nari atheru gakena mona gakena kei ndaima mwiri-ini hotanite ndamenya wega mbara cia thĩ ĩno na ndeto cia andũ nĩ ciathira bwana sifio sana
ukoya rwimbo ukagoca Jehova ukaina atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũkũgoca rĩu ndĩ muoyo ũkamwĩra atĩrĩrĩ Ngai wakwa na mwathani wakwa njakanĩria tawa ũgakĩriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ warũinĩte mbere nĩ tondũ nĩ ngenagio nĩ rwĩmbo rĩu nĩ tondũ rũnjĩraga atĩrĩrĩ ndakinya gwaku kĩnyonia mwa na tondũ wa nĩ ndariganĩirwo nĩ mũhaka na ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ndekaga na ngĩtuĩka ta mũndũ ũtoĩ ĩtĩkĩra rĩu kũnjakanĩria tawa na ĩtĩkĩra tha ciaku cinginyĩrĩre na ĩtĩkĩra rĩu nduĩke mwĩhokeku na ĩtĩkĩra rĩu angĩ marakorwo nĩ mbara nĩ tondũ wa kwaga kwenda Ngai makagwa magacoka thutha magaikara in their comfort zone gũtirĩ mũndũ ũtendete gũikara wega no na gũkũ kwa Jehova kwĩ maũndũ mega gũkũ kwa Jehova kwĩ maũndũ mega Jesu na arĩa kũrĩa marĩ tũgũ nĩ amatongagia ngoro ciao ĩrai andũ acio theru na thingu marigĩrĩrio-inĩ mao kĩambĩrĩria gĩkĩ ona akorwo no kĩnini no marithegea we wanangana warĩkia gũtiga kwananga hĩndĩ ĩyo naguo noguo ũkambĩrĩria kwananga ũkageragia kũiga mũthuri ũguo ũkageragia kũrora ciana ciaku ũkageragia soko atĩ ndĩrona ndĩraigua hĩndĩ ĩyo ũkanangwo nĩ awa haiya na agakwananga nĩgetha ahingie maandĩko maya agakwananga nĩgetha amenyithanie nĩ kũrĩ Ngai agakũnyarira aminĩte tũgathiaga gũkũhoera ona watũra magongona makai tũkerwo eriai moko manyu nĩgetha nyambe ndĩ na mũndũ ũyũ warĩkia kwananga ĩtĩkĩra kwĩrira rĩu kũne niĩ rĩu ingĩraina rwĩmbo rũrũ nĩnjagĩte o kũraya nĩngwĩrira rĩu nĩngwĩrira itarĩ nganja nĩngũinũka Nengoka haliwe baba Dige gosaga Duke sagire muno Duke nyalirire muno Yona kuanaga duke na history Duke kona history na mukobi Todo mukobi Ni alifatana Mukobi Ni alakweda Na kweterile kita inigi ya kegeana Na tele na maudo maigi areda Ukenari ni mũndũ o wothe mwĩtigĩri Jehova. Mau nĩ maandĩko. Psalms 128. Ukenari ni mũndũ ũcio mwĩtigĩri Jehova. Ũrĩa mũgereri njĩra iria ciama. Ũrĩa mũgereri njĩra ciake. Ũrĩa mũgereri njĩra cia ũtheru no thingu. Andũ arĩa thingu na horeri. Megoro njega cioire vahe. Ini mesiao itare jabanio ta ke mai gwei gukenare ni mudu ucio tuete ngai wake mwihoko wake gukenare ni mudu uria mehia make marekitie kuhumbirwo ni awa ucio tarona ni mwihia ucio arona ari muthingu gukena ni mudu ucio ni tondu ni atiriri ni agiaga ngwatanirwo nake Gukenare ni mũndũ ũcio mathaga ũthiũ wa Ngai. Ni mũndũ ũcio hoyaga kĩrĩra kĩa Ngai. Ni mũndũ ũcio ũtatigagĩria. Nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno wa deliverance. Na rĩrĩa tũkũruta deliverance nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ. Thiĩ na ndũgacoke kũhia. Thiĩ na ndũgacokerera magongona macio. Nĩ tondũ nĩ atĩrĩrĩ. Rĩrĩa we iguithania na Ngai. Na wacokerera harĩ Ngai. Ariganagĩrwo nĩ marĩa mothe waneka. Na we mwene nĩ wacokaga kũmũririkania. Na njĩra ya waganu. Gũkena nĩ atĩa? Nĩ kaba ingĩtũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Matukũ makwa mothe. Mũndũ gũkenarĩ. Nĩ ũrĩa woheirwo wĩhia. Wake. Kwĩhĩtia gwake mahĩtia makerĩ. Magakĩhumbĩrwo. Gũkenarĩ. Nĩ ũrĩa Jehova. Atangĩtua
mwaganu aoria Jehova atagetua mwaganu nikene madeko to Psalms 32 osio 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 nowe wagereire ne gukorwa kirahira Jehova osio huberetwo mehia makene ngai osio ru atagionwa ri muhia osio atagionwa ena magongona macio arutaga mbere ugathiĩ harĩ Jehova ũkenyihia wona wenyihia ũkambĩrĩria magongona ma gũtwarana nake mũndũ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa waheirwo mehia make nĩ mwathani bũrũri gũkena nĩ bũrũri ũrĩa waheirwo mehia maguo nĩ mwathani tondũ nĩ kũririkana hĩndĩ ĩyo kijitu gĩokĩraga ũtukũ gĩgokĩra mũthenya gĩkaharagania mũisiraeli mũisiraeli nake akagĩa na kĩha akagĩa na maithori akoria atĩrĩrĩ mũthenya no ũgakĩra nĩ wakĩire ngoriatho agĩathĩrĩrio gũkua na akuire na njĩra ya thoni mũno niĩ ndingĩenda na ndingĩenda ũkue njĩra teyo tondũ ũrĩa atũmĩirwo ka Daudi na karutirwo rũru awa ka Daudi gaku nĩ karoka ũrutĩrwo rũru nĩgetha kũmenyeke nĩ kũrĩ Ngai ka Daudi nĩ gacarĩtio na rĩu nĩgekuma kũnunga mbũri-inĩ nĩgetha kathĩrĩrio we kĩmũndũ gĩkĩ we kĩnjitu gĩkĩ we ũtũraga wananganaga haiya we ũtũraga ũnyariraga we ũronwo nĩ andũ makora makaigĩra marima-inĩ Daudi kahiga nĩ kaharĩrĩirio rĩrĩa amuonire tondũ wa kĩnyarota kĩu gũkoragwo nake amũririe atĩrĩ kaĩ ndĩ ngui ona arĩa angĩ ũrĩa ũramona no nake Ngai amonaga ũguo we ũtangĩmona nĩ tondũ nĩ atĩrĩrĩ maandĩko ona thĩinĩ wa Psalms 37 nĩ maranjĩra wega atĩrĩrĩ tiga gwakanwo nĩ ngoro rĩu mũndũ ũcio mũnyarire nĩ atige gwakanwo nĩ ngoro nĩ ambĩrĩrie kũmatha kĩrĩra kĩa Ngai nĩambĩrĩrie gũcoka magomaino-inĩ one harĩa mahĩtanĩirie na Ngai wake one kĩnyarirĩko gĩkĩ gĩokire nĩ ũndũ wake one kĩanangĩko gĩkĩ gĩokire nĩ ũndũ wake one kĩarehirwo na njĩra ĩrĩkũ one kĩngĩgĩthira na njĩra ĩrĩkũ njĩra ĩrĩa kĩngĩthira nayo no ũtige gũtinda ũkĩanangĩka ũtinde ũkĩũria maũndũ mabote ĩtĩkĩra kwambararia Ngai na kũmũtĩa na kũmũiguĩra tondũ ũcio nĩwe Ngai tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ acio eki ũru tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ acio eki ũhũru soon and very soon they'll die like glass megũkuo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aramathĩrĩria gĩkuo megĩkuo nĩ tondũ gũkaya gwaku nĩ kũiguĩtwo nĩ Jehova megũthira tondũ mahinda mao ma kwananga nĩ mathiru mahinda mao ma kũnyarira nĩ mathiru mahinda mao ma kwĩhoka ago nĩ mathiru kwĩhoka Ngai icio cia mĩhianano nĩ mathiru maigaga atĩ thiũrũrũka thiĩ wĩke goca Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yo nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ vijiti ici nĩ tarĩ itũra rĩrĩa njikaraga awa mũtheru na mũthingu ihinda nĩ rĩakinyire ndaitĩrĩrio maguta na ndamakire mũno na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yamaka tondũ ndungata cia Ngai reke ndĩmwĩre mũndũ ona nĩ ananganagwo nĩ tondũ wa ũgĩ wake niĩ ngĩtuana nĩ nderaga baba niĩ ndingĩgũtungatĩra ndonaga biacara ciakwa nĩcio njega ndarĩ mũ biacara ũũ Ngai ũroria arĩa manjũĩ niĩ Dubai ndathiaga ta gũtheka gũkũ gũtirĩ matũra itathiĩte ĩtana Uganda nĩ ũkũngora kuo Tanzania ngĩcaria na niĩ nderaga awa na mwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhota gũtungatĩra tondũ nĩ ndĩrarera na niĩ ndingĩhota gũtungata nĩ tondũ rĩu nĩ hĩndĩ yakwa ndathiaga ndarĩ na viva ndathiaga wĩra ũkaninwo nĩ baba Ngai wakwa nĩ anjĩraga nĩ aranina akanjĩra tu nĩndĩrakũnina niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ baba handũ ha kũnina na nĩguo kahoga gaka keruire rĩ
Nukira ke goya ke 20% ni da moya 20% dio kana ne okora go mo ke ku na ge shuje ge komi no ne to do ria kinye ri one te mo story ne to do ria kinye ri ka mo ratera de awa no wa ni ta mono le ke goya ke 10% a mi 20% ngara he do kuma Dubai ngara he ma do jega na gadia na pesha Hona imwe gona digo zi tola na mweli ni sigo ikana. Haloro kia na dagero na mehori ya passport shia kwa. No one olea da hananaga na olea da tabie. No awa kajera. We newete le dana newete li reidie. Oshia kaunina. Taude dena besa ga ikira vela ine wa makara. Heti onela keme ya makara matika gia wega. Wega vio. Haya. Goya gali. Ha gadie motito ine nire ke kwere makara maria makaje tekera wega piyo gadie na gokumaga di ah gadie ko gokwera ne koreu todo kitu dare champion oh hallelujah gadie ga kera ga gali ya kwa makara maria mega ne todo ndamenye te thiri na gasoka gadie gwa thirikari ngaheo permit gutire mundu itoe wa thirikari gutire muthigari utoe moigaga ne judi eh makero ne judi gasoka gera gai goko dikuma goko kahoneka neka erua muno gerwa leu gerwa ida ne ria kinya na dokira ngimwira tene baba ne diragorire ngari na diragora average kwa gutire no doke chigwithia iwero waku ni iwero waku ni mamwatha ni wakwa dikio ruta ngari ni dikiruta wero waku kwa goga kemira tene ria dona ne dathukirwo muno ngimwira ko mwa Tuesdays and Thursdays negetha mathama mangi matuko mamange ngorwo kithukuma ngari yo yari njero itikira ngikoroka nayo Tumito done dago la gambete meike muno. Dari na mapaso, mapawa sota matano guwa. Arutiwea da diega dona geza koguo geza lo ya magospa. Makal, momora, makarako momora. Muku momora. Nariria dari luo ne gai. Woi gai. Ria dari luo ne gai. Leu noko helidio le helidia. Gimorona doyo doge la kego la baba. No na gari yo athi motito na yari na my son na rutia wera e athi motito drede ge shokogwo dare na kanta ge na ne kano kete ge mwana terere baba niere ule ke goira ona neno ndera thondeka negetha tukase managia na gari para nera nyona ege ikoro kogwo na ni gaba togwo ne ria ina besa no dienda guthie motito tondu ku ni jathanite awakejira gari yo dekinya Memoria gari jero. Let me tell you. Ekiuma kitui. Na gero gari ni ayura. Na gero neo ihidari ayo liyagoka. Na nieto na my brother. Weta kwa maina. Weta kwa narino eho. Nidado deke teno. Na akajira. Dokinya kitui. Nita ni dare mwene moyo. Gemwera vava ni nego kinya kitui. Akejira dothie gehoya gekera besa modo na gekera tore na muthuri wako na tugethie ru negetha tucenjenerie farafara ine negetha ni tondu wa mwago wa besa na so called biashara ngona hari wera oyo wago tida ngehunjia ngethithina otoro na ngethithina cio ni wera horimu ya kinya kagudo ya batete gari yakwa Eke noka, ejero. Ya noka, na nire unani nediete, girone ya wadige kinya, hedio daikaraga, kikiaba. Da kinya zabezi, oh my father. Gigwane daigwa madhuguma, giabeli ya kuma kuduguma. Leu odore ya warefane, niete dadhi ya gaduguma. Dadhi ya gaduguma, dadhi ya gaduguma. Oi gai, madhuguma magekera. Madhuguma makera. Diabelia koigwa ruo abdomen. Hey! Gari ya kinya forest road. Gerone ya waterere nego miyo hama tamu. Gari ya kiabelia go dieta guru. Kiabelia go dieta guru dugata na gobo siya baba. Oi. Kwa diatea. 10 minutes, thank you. Ya bereria go dieta guru gobona dugata siya baba.
Dakinya hari ya gara. Gari leu giuga ekinya hau. Daiga gari ekinya hau. Gira papa akorona wana jari diale. Leu negu igira haa vetro ine. Na vie kahida. Ona die diale. Kamu ila deheru safi. Ohoro siorikia. Gari ya kwa ya noka. Eno eke na weke noka. Giona teo na besa todu da na pasono. Gigira ito shia kwa. Gigira ito ili ya gari yeta. Gedode kaya no kire mau. Matato. Ili ya gatato. Eki ya gashuma. Eki ya rahau. Mwaka na anudu. Wadaka kugatia. Doge gari ya gai. Na doge surprise gai. Daite no liyo maguta doka. Doka kadidhi kodo getawo kadidhi kone joe kaine mono mono mono. Na nedute tawira mono na mono mono wako litoro ragoma. Netodo wale dago dhoria netodo ntai huwaga demo gishagi hawa konege wagisagi. Na diki hota na diki eda. Na gemurari huo kone Tuesday, today is Tuesday. Na nito do tilona wero lia wate here goko. Nito gede here gida katagiki. Ah, I'm telling you. Kiregana nake. Thursday. Ege kinya. Gemurari todo nemo danyo wakule kego tukate. Na leo ya dagere mutumia daeke to introduction no how kid akejira thie gahoera mugoroki akejira thie na menya ni mugoroki fio na akejira thie na excuses ishake gemira no guthie mudu wa bere kuhoera ari mugoroki wetago Daniel na Adam hoera to dakorire ari te godo ya muka karekia keyo hathuru ari gekira mutwe na geterorio ni deke na story yo. No todo wako yoka kakwa gai. Aki hemohori. Ni waodomete. Zaino wakadithi. Negeza gari turure. Mainyana magogo na moze magoma. We dole odoreka. Na dole odoe. Gai vito doe. Na doe. Na doe kuhatu wanetake. Kweke dogo otiga na kyo. Saitani ya kedua lihiru. Doe kwenye hiya. Saitani doe kwenye hiya. Leunige saitani doe kwa hoya. Leunige saitani ya kekwele. Gai vito no mwazani tuwa getotoma. Gai vito kweke na kia ligiru. Gai vito doe na doe. Na doe kuhoto onetake. Lilo kugere la jira inesioke. Ogo korowe mnawe hokeku. Na korowe no zigu. Na torie bara siyede siya mosukane. Na imira mwenole ogewe muhotane. Na uduka imira we muhotua. Ireba isio ni ogo dinasio. Na ni uko onania. Todo na tokinya kori ya rogogo. Towa kora ile masi ya Jesu Kristo. Nesho igatonia. Osho no haligwe. Na wele tia utidoge tigera irema. Tia utidoge tigera goteremo. Tia utidoge tigera korogo konyariro. Vie kule magogona matato ya Nicholas. Dinoga. No madhana mo. Mati ya tagira mudhamake. Keito hoe. Baba katika jina kula Yesu Kristo mwana wa Mungu. Dashia kukai. Iro kinyele la TV eno. Iro kinyele la Jehova. Gobo naduka taishima dehete. Negeza mozikile liyo horuo. Negeza nyamaruruo. Negeza gaiwito. Oho ke. Adi ya watugate. Na watugate. Atale gobo. Iguwa kenyari reko. Kerea kenyari reto watu waku. Iguwa kenyari reko. Kerea kenyari rekete. Aminia duwa kule manyari rekete. Magieza gajira. Magieza gotaidio. Otaidio wado kima kule modu. Otaidio wado kima kule kedu. Hawa otaidio wano umile kule. Mwadi waku wanamu honokia waku. Honokia mwadi kereria. Ohala mwadi kereria. Mwenye maorale ugali. Matigida ni na magogo na moko. Okobo wa mazire. Okobo wa menyamaro. Okobo wa metageko. Awa. Etekiria da shiaku. Kole dukata shiaku shiore mena shia duaja. Kole dukata shiaku Jehovah God. Aria manyari reto na makanago na makohua. Nemotore reto la tona. Aria mohetu ne merimo mohore vava. Aria mohetu ne madena mohore mudamaki. Are mohe tu gai mito ne fonori makoha nio na magogona. Mohore muda makira. Kerari adu akuma di magogo tugate. Nora kerari adu akuma go tugate. Mago tugate matari gobo. Daho leza TV Jehovah God weti kere da shia ku ima kinyire. Kumore mone na mono kinyore mone ni mono. Daho ya veva ya magegani etuora nye na.
Dawa ya viva magagani ya matogie. Dawa ya viva magagani ya Jehova. Eite ke kore otabula gai witu. Na guwa dhamaki waku woke ya nini dhamaki yoge wadhe. Na siya dhamaki ya kuito rani ya nao. Leo kinya tena na tena. Tuwa hoya na tuwa sokia gaya. Amen, amen, amen. Leo kinya lea toga shoka kuonana na nyerege. Shalom, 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 shalom. Bye, bye. Dimo yako ane 0723 054 925. Na nao numerele YouTube ona Facebook. Na nidasho kia gado. Na wika na humi tabo ini. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Bye, bye.